Rĩrĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhatĩka Akenya aingĩ, arũme mwena wa gĩcigo rĩu maugĩte atĩ nĩo maratitika mũrigo ũrĩa mũritũ mũno, ũndũ ũrĩa ũramanyamaria ngoro oro hamwe na meciria, na aingĩ magakorwo na magĩcũrania na kwĩruta muoyo. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo nĩkuo tũcemanĩtie na arũme amwe itũra rĩrĩ, na gũkũ mararia na mĩheehũ ũrĩa mangĩteithia aruna ao arĩa makoretwo makĩonania dalili cia kwaga mwĩhoko wa mũtũrĩre. Na mwatumia maitũ nĩmatwĩkarĩire mũno, tondũ mũndũ narotha nginya ngurubu ya ngiri 320 na mũndũ cindangĩkwĩra na ũngĩotha mbia ciaku na gũciĩbangĩra na ciathira mũndũ ũcio ũkaigua nĩ mwanjie gĩciranio kwa mũciĩ na akwĩre na kwao. Kwaguo watara nĩwe ũrathomithia ciana mawĩra mothe nĩ weũ, kwaguo ũkona nĩ wega. Marauga atĩ namba ya arĩa makoretwo merutĩte kana kwĩgeria kwĩruta muoyo nĩyongererekeire, na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari metie ũteithio kuma kũrĩ atarani oro hamwe na thirikari. Rĩu bara mũrĩmo barĩ na mwarimũ atũraga Kagio, mwarimũ agĩũka agĩcuria nĩ mwarimũ na payslip aba baitũ nabo kĩanda bararĩ na mwanake ũngĩ wa rika ritũ arecuria. Rĩu tũkwenda twetherwo mũtaarani angĩũka agatũteithagia arĩ tũirĩkũ icue tũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩkumbo. Maugĩte atĩ kuona atĩ arũme aingĩ matiĩtĩkagĩra kwĩyaria kumana na mathĩna marĩa makoragwo makĩmagũmĩra, haha nĩho mathĩna mao marambĩrĩria. Tũgwatane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũbote kwĩyaria na kwĩtũrũra nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rũkorwo rũna binya. Twagire mathaa ma kwĩyaria tondũ twĩna mathĩna, tondũ taũni ndĩngĩthiĩ twarie na mũndũ njĩtĩrĩtwo kabarobo bandũ na nĩndĩendeka mũtubo waĩ na nĩndĩendeka cukuru, koguo nginya mathaa cino maraga. Aikari marauga atĩ ũndũ nĩ ũramaigana wagagu, makiuga atĩ matirenda gũtũraga macaka-inĩ ma iko cingĩthemwo, no tarani na kũhoroherio thogora wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo gĩcigo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.